Na nĩ organization kana network ĩna membership mabũrũri 7 thĩinĩ wa Eastern Africa. Ma organization iria cikoretwo cikĩcugurika mũno na maũndũ makoniĩ kũrehe thayũ na ũrũmwe thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwitũ rwa the Horn of Africa or the broader Eastern Africa, na kũrũa na maũndũ makoniĩ na o maũndũ ma gũtherema kwa itoi kana ũtoi, nĩyo terrorism. Ĩni. Na no akĩiguĩkana nĩ wĩra mwega mũrakĩruta. Reke twambe tũigue rĩu kuma na ritho rĩa organization ĩyo rĩ, mwarora ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na raini ĩyo wagweta, tũrũgamĩire ha? Kũringana na maoni makwa na kũringana na wĩra ũrĩa tũrutaga, na ngwĩciria ona andũ eroreri aitũ aingĩ no metĩkanie nani atĩ haro ĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩrũa naguo wa kũnina maũndũ ma terrorism kana ũtoi, na andũ aingĩ nĩ maranjũririe mũno mona poster yanyu, ũtoi nĩ kĩ? Nĩ terrorism. Basically nĩ atĩ bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩ succeed, nĩ kũgĩte na gũkinyũkia makinya manene na mega ma ũhotani thĩinĩ wa haro ĩyo. Nĩkĩo ũrona nĩ gũkoretwo haro ĩyo attacks cinyihanyihĩte mũno significantly nĩ ũndũ wa kĩndũ tũgwĩta strategy iria cikoretwo cikĩhũthĩrwo nĩ thirikari na kũnyitanĩra na honge ici ingĩ cia civil society na our development partners. Nĩ mahotete gũcokanĩrĩria hinya wao handũ hamwe, makaũrongoreria kũrũa haro ĩno na gũkagĩa na ũhotani mũnene. Nĩkĩo rĩu ũkona akorwo nĩ ta maũndũ ma Al-Shabaab nĩ matuĩkĩte degraded mũno. Na nĩ ũraririkana Kenya ĩkĩingĩra kũrĩa Somalia mwaka-inĩ wa 2011, nĩ mathiaga kuo nĩgetha mahote kũgeria kũrũa na kũ-degrade kĩũngano kĩu kĩa Al-Shabaab, kũmanyihia hinya. Kũma-degrade nĩ kũmanyihia hinya ũndũ matakũhota gũkorwo makĩhũra bũrũri ũyũ kwa njĩra ĩrĩa makoretwo makĩũhũra hau thutha-inĩ. Koguo nĩ gũkoretwo kwĩna significant progress that na ngeciria from my opinion nĩ wega kũmĩ celebrate nĩ ũndũ nĩ kuonekete maciaro ma wĩra witũ. Ĩni, na ũnyitanĩri witũ. Ĩĩ. Reke njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokereria maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩgimainie na ndeto ĩyo, na no nginyagia tũrĩkĩmarongoreria mothe mothe mothe. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. Gatano tarĩki 8 mweri wa 8, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sour Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft, magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 8 mweri wa 8 kũrĩa Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi na Kĩandiga. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak.